Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩtũka itĩna rĩa mbere bunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩguo kĩambũrũra mawoni kuma kũrĩ Akenya, aingĩ ao makĩũgweta ta mũtaratara wa kũmakuithia mũrigo mũritũ. Akenya makoneka gũkorwo na marũrũ maingĩ marĩa maumanĩte na ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa yarogota. Arĩa othe andĩke akorwo nĩ arutani ta arĩa marĩ gũkũ no marakaya makauga rĩu tũkwambĩria kũrengwo mbeca cia nyũmba na ithuĩ tũtirĩ rĩngĩ na rĩngĩ tumaga mĩciĩ tũtirĩhaga nyũmba na nyũmba icio na rĩngĩ itingĩtũteithia. Kuna mikakati inataka iwekwe ya corruption na kuziba mianya ambayo katika corruption. Ndio Mkenya akisikia kwamba ushuru kikatwa anajifunia kwamba pesa yake inafanya kazi. Mateta maya no monanĩtie kĩrĩro kĩa aingĩ ya gũtũngagio nyongerera ya magoti harĩ o mwaka. Rĩu aingĩ makiuga magoti no mongagĩrĩrwo rĩrĩa mĩcara yarũgamĩire o harĩa yarĩ. Mbeca cia magoti mũno kana rĩrĩa andũ matinio magoti ithiaga kũrĩ andũ angĩ. Aigua no ititeithagio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũteithio. Hii ushuru inaenda kwa mfuko ya wakubwa. Sababu ingekuwa inafanya kazi haungeona watoto wanarudi school fees hakuna. Kĩndũ kĩa mbere Akenya maugĩte nĩ mũrigo wa maguta ma ngari, mendekithia ma mũtaratara ũyũ marĩ kuongerera igoti rĩa VAT kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 nginya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ 100, igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩrarengwo gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 100, marĩhi merũ ma NSSF gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. You know, it's a conversation na president witũ nĩ athikagĩrĩria na nĩ mũndũ mwega na twĩrire tukamwĩraga ma. Na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũmwĩraga ma nginya twathiĩ PG ndĩmwĩraga ma ngamwĩra hey mũnene ground ire rauga twĩke ũũ. Nao Akenya arĩa mamũkagĩra mĩcara ya makĩria ma ciringi 500 harĩ o mweri matitigĩtwo na thutha nĩ rũcamio rwa magoti. Igoti rĩao rĩgĩtanywo kuongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 nginya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100. Rĩu Akenya aya na angĩ magĩtirwo na marĩhi mangĩ kwa mũhiano marĩhi ma maĩ, marĩhi ma thitima, marĩhi ma nyũmba gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ũritũ wa maũndũ reke woĩkana ũrĩa ũhana especially ta icio ciumĩ wĩ mũritũ na government yonekage communicate na andũ ake na tokuga atĩ no ofici ĩrĩa nene ĩngĩka ũguo kwĩna andũ maigĩtwo na makaheo maofici mau nĩ magĩrĩire kwa advice thirikari ũrĩa ĩngĩhota kwaragĩria andũ ake kaingĩ. Kũringana na mũthathaũri wa kĩwonjoria Ruth Kenyanjui, rĩrĩtirio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno rĩa Kenya gũtũngio magoti merũ kuona nĩ ihinda marĩ na nditi nene ya mĩena yothe. Ngĩcaria wĩra nĩ kuga ndĩ ready kũrĩha igoti rĩrĩa rĩgwĩtio. Koguo Kenyans matirĩ na thĩna. Thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ rĩu andũ acio a kawaida nĩ macaririe mawĩra nĩ marenda gwaka bũrũri nĩ marenda gũkũria bũrũri no rĩngĩ matirona services ikĩmacokerera. Kũringana na Kenyanjui, kwaga ũtheri wa mĩhũthĩrĩre ya kĩgĩna harĩ thirikari kũrĩ Akenya no ũndũ wĩkĩrĩte njiriri nginyagia mĩrĩhĩre-inĩ ya magoti ya Kenya. Mwananchi wa kawaida nĩ arainformika atĩ in terms ũrĩa benefit information iyo no we nayo tondũ ũrĩa gũthia rĩu rĩ angĩ nĩ megũkorwo na information nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ na ona ũgĩcontribute agakorwo rĩngĩ ndĩrona benefit. No thirikari ĩkoneka kwa gũcoka na thutha harĩ mendekithia maya. Rĩu minister wa kĩgĩna Professor NDUNG'U akiuga itanya rĩa thirikari nĩ kũiganania magoti ma Kenya na magoti ma mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. We cannot have different products having different VAT level. That was the objective. But the whole idea is to say, look at it this way. This is where we need to go. This is where we need to make sure that we create a policy uniformity. Andũ akwa maranjĩra hau ti hega. Tondũ ti mũndũ wothe ũrenda gwakĩrwo nyũmba. Kanyu nĩ mũrenda gwakĩrwo nyũmba? No aigua nĩo maranjĩra. Niĩ ti ndĩrauga. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.